Nĩ mĩhang'o ya mũthia ya ũthingatithia wa mawatho ma nyũmba cia ihoero kũrĩ arũgamĩrĩri a kanitha oro ũndũ ũmwe na etĩkia matinda magĩka ũmũthĩ nĩguo gũkorwo magĩtigĩrĩra hatirĩ ũndũ harĩ ũrĩ na gatithio wona itũngano ici cia ihoero ciakorwo igĩcokeria mũthenya wa rũciũ. Uyu ni kanitha wa CFF mwena wa Kariobangi gũkũ Nairobi na kũrĩa Pastor Paul Kimani auma ihenya-inĩ nĩguo gũkorwo agĩtigĩrĩra atĩ hatirĩ gatithio oro gothe kuma oro harĩa hegie gwĩthambĩra moko ithimi-inĩ cia ũrugarĩ oro ũndũ ũmwe na harĩa etĩkia magakorwo magĩikara. Ti gũthiĩ against the law, tondũ gũthiĩ against the law nĩ kwĩtia na magĩka ũguo arĩa marahĩtũkirie mawatho maya rĩ nĩ moĩ in one way or the other no makorwo magĩtũhinyĩrĩria, but ũrĩa tũrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, reke twambe tũmathĩkĩre kwa ihinda, thutha wa kũmathĩkĩra rĩ no tũkuona maciaro ma maũndũ macio. Na kuona kũrĩ ona hahu wa ũrĩa ciũngano ici igakorwo ikĩrorwo na no gakorwo arĩ na kĩbarũa gĩkĩ, kanitha ũyũ nĩ ugĩte ndũgũkorwo ũgĩcoka na thutha guoka nĩ ũthingatithio wa mawatho maya na marĩa marakorirwo makĩarĩrwo nĩ thirikari nĩguo kanitha ũkorwo ũgĩcokereria. So we woka muthenya wa rũciũ ũgĩe na ũndũ wa kũmenya atĩ wĩ handũ harĩa hega, tuga keep a distance, tuga kũigĩra gĩtĩ kĩega na tiga ũguo ona go spray tugathambia itĩ nĩgetha rĩrĩ gutikagĩ gũkorwo kwĩna ka virus kangĩũka gatigwo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Gũkũ itũngano ici cia mũthĩ wa kiumia igĩthiaga na mbere gũkorwo ikĩharĩrĩrio harĩ itũngano cia mũthĩ wa ũmũthĩ gũtiuma na gatithio oro na kamwe kuma oro rĩingĩrĩro-inĩ kũrĩa andũ wa mbere mauma magĩtũnganĩrio ithimi cia ũrugarĩ, wandĩkithia wa marĩtwa ma etĩkia gũkũ mũthia oro mũndũ akĩheo mask mbere ya aingĩrĩte thĩinĩ wa ciũngano cia kanitha mũno makĩria iria ikoragwo ikĩgomana mũthenya wa ũmũthĩ wa Jumamothi. Mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩo Sabbath ya mbere ĩrĩa twakorwo twĩna service kuma hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire na thĩna wa COVID, na service twakorwo na service very short nĩ tondũ wa ũrĩa mawatho ma thirikari mahana. Rĩu ũndũ ũrĩa ingiuga wa mbere nĩ gũcokeria thirikari itũ ngatho na andũ arĩa maraikarire thĩ maragĩa na ihinda rĩu rĩa kuona nĩ wega tũhingũre makanitha nĩ tondũ nĩ tũramicĩte mũno, tũramicĩte ũhoro wa gũkorwo twĩna service toguo twagĩa nayo ona korwo no ya ndagĩka nini nĩ njega, nĩ ingiuga nĩ njega. Kũringana na Pastor Richard Njoroge wa Mũtura kuma kanitha-inĩ wa Messianic Assembly of Yahweh Mweki gũkũ Nairobi na arĩa matũnganaga ihoero-inĩ ũmũthĩ nĩ atĩ mahana ta kanitha o marathingatana na mawatho mothe na marĩa maheanĩtwo nĩ thirikari, mweke ũrĩa maugĩte ona gwata ũkorwo ndũngĩmahonia andũ kĩroho nĩ ũndũ wa bata handũ ha gũcingimania mĩrango ya kanitha kaimana. Tondũ nĩ twĩrĩtwo ũhoro wa gũkĩrora andũ ũhoro wa gwĩthamba moko, tuka make sure nĩ tũragĩa na handũ andũ magwĩthambĩra moko na ningĩ twĩna sanitizers, ningĩ nĩ twĩna face mask. Ithuĩ tũhahe andũ aitũ face mask, mũndũ akĩingĩra no nginya aheo yake nĩgetha angĩmahota gũkorwo na ingĩ na hena ingĩ tũrarora tũkerwo no gwĩkĩra wĩkĩrĩte no itirĩ na ũguni. Ona gũkĩrĩ oro ũguo Pastor Njoroge nĩ acaĩte mũno makĩria nĩ kĩrĩa augĩte nĩ andũ akũrũ na ciana kũimwo mĩeke ya gũthiĩ itũngano-inĩ cia ihoero, gũkũ akĩũria thirikari ĩrore na kinyi rĩciria rĩrĩ kuona mawatho marĩa magathĩkĩirwo etĩkia arĩa angĩ no makorwo magĩthingatwo nĩ aya akũrũ ũndũ ũmwe na ciana. Ithuĩ ta andũ a makanitha tani hakwa njuge ũhoro ũcio nĩ ũrahinyĩrĩirie mũno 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 mũno, tondũ andũ arĩa cio akũrũ nĩo aingĩ tũdipendaga nao makanitha-inĩ, nĩo aciari aitũ, nĩo matũtaraga, nĩo mentors aitũ. Koguo ũhoro ũcio andũ acio akũrũ nĩ ũkwenda ũrorwo wega na thirikari itũ ĩrore ũhoro ũcio mũno, tondũ andũ acio gũtirĩ hĩndĩ marĩaga, tũtingĩona ũhoro ũrĩa tũngĩhota gũikara tũtarĩ nao makanitha-inĩ. Kĩng'ũki gĩkĩ nĩ tũkũng'ethanĩra nakĩo na niĩ ndĩna mwĩhoko na ndĩna wĩtĩkio atĩ raundi 2 onokorwo nĩ tũraigua namba no kwambatĩra ĩrambatĩra namba ĩyo nĩ gũkinya handũ ĩrũgame. Iri itũngano cia ihoero itanyĩte gũkorwo igĩcokereria mũthenya wa rũciũ, kanitha irĩ makinya-inĩ ma mũthia magũtigĩrĩra atĩ nĩ ciakorwo ikĩhinyia mawatho marĩa mothe irakorire ikĩgathĩkĩrwo nĩ thirikari arĩ ta njĩra ya gũthaĩrĩra etĩkia arĩa magakorwo magĩtũngana nĩgetha makorwo magĩthiĩ na mbere na kũgoca watheru. Gĩkũyũ TV kuma kanitha-inĩ wa CFF Kariobangi South gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Kamau wa Nyagũthiĩ.